Thank you mwiroreri wa Muthingi TV. Haria hothe ukiri ni ndakugeithia muthenya wa umuthi. Leo ikiwa ni Jumapili, muthi ni Sunday. Na nigwatuka na ni njui ni mwatinda wega kuria githomo-ini. No ni tabarira iria gukagira ithaa riri cikwihanda thaa 4 cia utuku. Kaga nigetha twarie ndeto. Na nguraga ndeto iria twaragia. Gukinya ithaa riri ngakwira o ringi na ningucokagira ngakwira korwo twana tutikomete riu ira twana tuthie tugakome. Tori turenda kwaria maundu mana kuria bedroom matters. Tukiragia horo wa meci, ithuĩ tũthondekaga mĩciĩ, maya nĩ ndagĩtarĩ wa mĩciĩ nĩ aingĩra na ndaingĩra tabarĩra-inĩ ĩno nĩgetha ngwĩre karibu sana o rĩngĩ na ngĩkwĩre niĩ kũrĩa ndatinda wega tũrĩ arathime na mũthenya wa tinda wa kĩrathimo. Ĩno nĩ Muthingi TV na nĩ kĩhumo gĩa gũtherema na ngwĩra tũtheremaga mĩhuko, tũgatherema kĩroho, ona mĩciĩ tũgatigana yatherema. Na rĩu ndĩkũingĩra niĩ ngwĩraga ũmũthĩ njũkaga gwĩka ũndũ mũhũthũ mũno tondu njukaga kuharĩria na kunyita ũgeni ngakwĩra rĩu kumanagia na huoya karamu na ibuku. He maũndũ mũndũ endaga kwandĩka nĩgetha ũkamarora matukũ moka na tukiugaga Kwiregeria it is adjustment. Nĩ gũthiaga ũkanyitana thĩinĩ wa mũtũrĩre, thĩinĩ wa mũciĩ. Na rĩu ithuĩ twaragia ndũgũ mĩena yothe, ndũgũ njega, ndũgũ njũru. To mũthĩ nĩ kũhiũ mũno sana. Maũndũ marĩa tũrarĩrĩria nĩ mahiũ mũno sana. Rĩu gũgĩtĩkĩra tũthereme na niĩ kĩũria gĩakwa gĩkorwo kĩrĩ o kĩmwe peke yake thĩinĩ wa tabarĩra ya Kwiregeria. Ciũria icio ingĩ ciothe nĩwe ũragia na niĩ ngagũteithĩrĩria kũria ageni arĩa tũkĩrĩ nao. Ndĩ waika thĩinĩ wa studio cia Muthingi TV. Nĩ ngwenda tũmenyane na ageni arĩa tũrĩ nao na o ta ũrĩa ũkĩũĩ tugaga ladies first. Karibu sana. Geithia mwĩroreri wa Muthingi. Yes. Yes. Niguo. Yes. Niguo. Thank you so much, Pastor. Na ugĩtũteithĩrĩria nĩgetha twarĩre mĩaro ĩno tũgũtigĩra nĩ handa the other end. Thank karibu. Thank you muno. Ukena ndĩraikena hwainĩ wa ũmũthĩ. Yes. Tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai atũhete. Nĩgetha twarie ũhoro wa mĩciĩ. Yes. Njĩtagwo Pastor Gathu. Patrick. Yes. Nyumĩte itũũra ya Ikambura. Na Jesu akĩrĩ mwathani. Amen. Nĩ gũkena hwainĩ wa ũmũthĩ. Nĩguo. Twĩna tabarĩra njega. Nĩ Kwiregeria. Nĩguo. Nĩgetha tũrore mĩciĩ itũ kana nĩ kũ-adjust-ĩka. Yes. Tũhote gũikarĩka. Nĩguo. Nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Na nĩ njũĩ hĩndĩ ĩrĩa tũraka mĩciĩ, tũraka itũũra, tũgaka kanitha, na tũgaka bũrũri. Nĩguo. Koguo ndĩngenete mũno nĩ ũhoro ũcio wa mĩciĩ tũkĩwarĩrĩria. Yes. Thank you. Thank you very much. Nĩgetha twarie ũhoro wa mũciĩ nĩ gũkĩrĩ rũgendo na nĩ rũgendo rũraya na tugaga thabarĩ ndaya kĩambagia na ikinya rĩmwe na tũtanakinya kwaria ũhoro wa mũthuri na mũtumia. Ngwenda ũririkane kwĩ hĩndĩ mũthuri ũcio arĩ mwanake na kwĩ hĩndĩ mũtumia ũcio arĩ mũirĩtu. Na ũmũthĩ ndeto ĩrĩa tũraria nĩyo ya rũgendo rwa kĩhiko rĩa andũ mathiaga magatuĩka atĩ rĩu nĩ mũthuri ũyũ nĩ mũtumia na tũkĩaria ndeto ĩyo. Ũmũthĩ tũroria atĩrĩrĩ, kĩũria kĩmwe tũraria ũhoro wa age difference. Mũndũ angĩenda hihi kũhika kana kũhikania abatiĩ kũhikia mũirĩtu wa mĩaka igana. Na kĩũria gĩkĩ tũradiri nakĩo kĩũrĩtio no mwĩroreri wa Muthingi na hakuhĩ kũhika. Hakuhĩ kũhika no rĩu nĩ ngwĩciria tũkwambia hau ũguo, hau nĩho tũkwambia na tondũ kĩũria kĩratũmĩte igĩte atĩrĩ, I would like you to advise me kindly. I am 24 years old, in love with a 56 years old gentleman. I love him. I want to get married to him. Kindly advise me. Mchungaji. Ukiana mwendwa. Yes. Kitu kia mbere no njuge nĩ wega mũno tondũ nĩonete mũcikaji. Nĩonete mũcikaji. Tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũruta gũkĩaga mũndũ gwĩkwenda. Nĩguo. No rĩu nĩ ũkĩbaraga ũmakwenda. Gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma kwenda nĩkĩ? Nĩ kũrĩ mũndũ arakwenda nĩgetha agũtũkangerie mũtũrĩre. Nĩ kũrĩ mũndũ arakwenda nĩgetha acoke wĩthĩ. Ũkiugaga nĩ wende gũgĩcoka. Kwĩyũnũra. Kwĩyũnũra. Rĩu mũndũ wa mĩaka 56 na mwana wa mĩaka 24. Yes. Hau hena ka problem. Ndikwenda kuga nĩ ka problem tondũ andũ acio nĩ mendanĩte. Nĩguo. Ndaigua message wakĩmĩthoma. Yes, nĩguo. No rĩu ngĩrĩcothereria rĩ Bible-inĩ tondũ ndĩmũtungatĩra. Nĩguo, yes. Gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩte Ngai ombe mwanake na mũirĩtu kana mũthuri na mũtumia nĩ gũteithania. Yes. Haya gũteithania gũkũ rĩ na mũirĩtu ũcio akĩaria ũhoro wa mĩaka 56
Yes. Ndio korwo mwana kesho ri mwire tu sio ri marateithania nyabede kimwikire kare kwa honi honi ya miaka 56 nirateithia kairitu gaka yes bibiri kare ugo niguo wari theme niguo yes no riu kikonge yacokiria kiuga kiari kantiriri no riu no muthina mugithereme na muciarane riu mwanake wa miaka 56 ri tugaka ka miaka 24 ni akiri kindu wake ko ni kuhika ako gatikire na ciana ni karikitie guciara yes andu marahika ringi nigetha nikikwenda mucii igakwenda mucii niguo muthuri ndikeka ni mucii arenda airitu ni mucii karenda both of them ri niguo ni agithiti gukiambiriria mucii niguo ni kuroneka kairitu kau niko karenda kuhika niko karenda kuhika karenda kwambia mucii yes no ri muthuri marakiendia nake mucii ni gugukiringana kana nake eredi tondu ni njiriga kuigua muthuri ungi nake na andu gikahandä thibitarä mathigithimo akorio nä ndagätarä rä u gairä gaka rä nä enda gå kahikia akaigaca nä agacuria mbagi gakwa nona rä u egacuria mbagi rä nä kuga må thuri å cio ndarä rä ndä kwambia må ciä na må so nä arä gatä inda rä a må irä tu rä akinya rä a kå hikania nä akahika so må ndå nä maica mararä a so nä kå raringana må thuri ona mä aka 56 rä kana no kwä kenia arekenia nä å ndå å cio wa gå gä cokio wanga kana ena rĩndĩ gũteithia mũirĩtu ũyũ no rĩu mũirĩtu nĩ ndaigua atekwenda gũkua na ngũmwĩra ndakae gũkua tondũ in the sense Ngai amũmbĩire ena mũndũ wake no angĩkorwo nĩwe Ngai akĩmũthurĩire rĩ niĩ nguga no ti mawoni makwa kuga mawoni make mũthuri ũcio rĩ agĩkinya mĩaka 75 rĩ tondu muthuri ũcio na mĩaka 56 ũguo kana mwaciara ka mbere rĩ gagĩkinya mĩaka 20 muthuri ũcio agakorwo na mĩaka 76 hau nĩho gakorwo gakĩingĩrĩra rĩu maũndũ-inĩ so he andũ hagakinya ũguo gakoneka ena guka no nĩwe baba so nĩ gagaconokaga no ndinenda kuga atĩ nĩ ũru mũno kana nĩ wega mũno no kũringana na mũtungatĩri ngwenda kuga mĩaka ĩyo ĩna ka problem tũcoke bara nginya rĩngĩ tuhoe Ngai tumurie no wendi waku mwathani agũthurĩra mĩaka no wendi waku mwathani nĩ rĩmwe nĩ tũkiuga maũndũ matiĩkĩkaga ũguo turie biũ kana nĩ wendi wa Jehova thank you wega ũmũthĩ studio-inĩ ndĩna atungatĩri ũmenye ciugo ici wacinyita very serious ũkamenya cioima kanua-inĩ ka ndungata ya Ngai na nĩ wakĩigua rĩu mũtungatĩri oiga tũcoke iru-inĩ tũrie piũ piũ kana nĩ wendi wa Ngai mũtungatĩri andũ kairĩtu kena mwendwa nako kena mĩaka 24 na mwendwa nĩ wa 56 no wa 56 rĩu ũkũmera atĩa kana kwĩrutĩra kũmanyitithania nĩ ndakĩona ũguo pastor Iga mũritũ nĩ aĩkena nĩ ona mũndũ ũramũcogotha ona ũndũ angĩkua mũndũ aikarĩte ũguo agethambaga na ndarona mũndũ ona ũkamwĩra kayũ hana atĩ no aiguaga hena gathĩna nĩguo na akĩmuona mũndũ akĩmũcogotha nĩ ũkũigua atĩ ici nĩ mũirĩtu ena kĩrĩa gĩkontainĩte mũtumia gũkĩendwo hau no arakĩigua wega no mwena ũyũ ũngĩ wa mũthuri ũyũ na 56 ena 56 ngakĩona ũrĩa kĩrĩkanĩro kĩraiga atĩrĩrĩ na ũndũ wa mbere nyambe ndĩmacokerie ngatho nĩ makĩrĩte age ya bũrũri uga 18 and above rĩu aya nĩ makĩgeretie tondũ no igua mena above 18 no rĩu kĩrĩkanĩro kĩraiga mũtumia wa ũnini waku ngĩrora kĩrĩkanĩro ũrĩa kĩaragia thĩinĩ wa Malaki kĩaragia atĩ ndũkanarĩre ngũrũ mũtumia wa ũnini waku na njoke njuge ũnini nĩguo riri wa mũndũ mũnini kĩrĩkanĩro kiugaga thĩinĩ wa Proverbs 20 ũnini nĩguo riri wa a young person kana mũndũ mũnini hinya wake rĩ nĩguo riri wake rĩu koguo mũirĩtu ũyũ ena hinya nĩ mũirĩtu mwega no mũthuri ũyũ ndũkamwĩte mũthuri nĩ mwana etagwo mũirĩtu ũyũ ndagakũmena mũno nĩnguga atĩrĩrĩ mwĩre mĩte hũni ĩyo hũni ĩno ĩna 56 rĩ njuge nĩ njega na angĩkorwo nĩ mekũhotana rĩ handũ hau nĩ haroneka hena kaũndũ tondũ tũngĩmahe mĩaka 20 erĩ rĩ ũyũ ũkwena 44 no rĩa 76 rĩu no akĩona maũndũ marĩa mũthuri athiĩ akĩremagwo nakĩo nĩ hĩndĩ maũndũ marĩa magĩtanda rĩ nĩ tondũ kũhikania rĩ nĩ mũtumia ũreke njuge mũirĩtu ũyũ rĩ ti atĩ irio ndaronaga
aina wa guikara aina wa guikara aina irio tondu kwa gutwa muiritu ri no maundu maria himatu ma muno ri ni gitanda tondu kio mundu atari maundu maria ma gitanda kio mundu ono mu atari riu ukimahe miaka twendi muthuri akorwo akiremwo na kairitu ni hindi riu nake muiritu ni hindi mwaki wakanite haria ni hindi maundu marari na action hindi akigua mwiri ni wagia na hinya riu kona ejio different ndingĩũkĩma twĩra hai no ĩna gathĩna tondũ mũndũ mũkĩrania mĩaka 10 ndĩrona ĩna gathĩna rĩu rĩ wega wa eroreri nĩ mathiaga makĩrespondaga he message ici na rĩmwe sometimes we rĩu inyuĩ mũrĩ atungatĩri bwana asifiwe sana rĩu mũndũ ũrerwo atĩrĩrĩ oiga atĩrĩrĩ atĩ nĩageretie kana nĩraruruma rĩu mutungatĩri rĩu rĩ tondũ no gũkĩhika arenda rĩrĩa mũndũ ũramũria atĩrĩrĩ nĩgeretio kana nĩraruruma kana okay hau nĩ very serious tondũ mũtiaragia atungatĩri tondũ heka kũguo o toguo ndaiga atĩ he kaũndũ kararekererio nĩwona thikũ ici andũ nĩ marahingĩcithania wendo na iheo yes na hau nĩho ciana citũ nyingĩ ciũrĩire tondũ mwana ararora thĩna ũrĩa naguo akona mũrata wake ũrĩa ikarĩte akona kũrĩa aciarĩtwo nĩ ũrimũ ũyũ wa thĩna ndikũwenda so angĩona mũndũ ũkũmũhenereria na thwiti agateng'erera thwiti no ti wendo nĩwanyita na rĩu ĩyo nĩyo problem ĩrĩa nene mũno twĩnayo thĩinĩ wa society itũ tondũ ciana nyingĩ nĩ ituĩkĩte so much wasted gũterwo mathaa mahinda ũgĩcoka kũririkana kai nĩ kĩndekire already ona gũtirĩ mũndũ ũngĩkũria nĩkĩ ũkuĩte nĩ tondũ kairĩtu gaka rĩ mĩaka 56 rĩ nĩ kuga he mwanake wa rika rĩake aramena that's true waijio yake he andũ mamũcogothete no kũringana nĩ ararora akona wendo ũngĩnjiga wega ta ũrĩa mũndũ aranjĩka mũndũ nĩ arahota rĩngĩ kũngũrĩra ngari nĩ tondũ mũndũ wa mĩaka 24 nĩarĩkĩtie thukuru nĩarangomborera nyũmba rĩu akariganĩrwo ti ũhiki nĩ iheo iria areka atĩ nĩ monania no ngũkiuga maica no mayai na nĩ ma o tore tũkĩragwo nĩ kaba ũngĩkĩrĩo nĩ nda wĩ prado-inĩ handũ hakurĩrwo wĩ mũithikiri igũrũ mathĩna no mamwe no rĩrĩ tũtingĩgĩtara mahinda maya nĩ kĩrĩ kĩndũ gĩtagwo rũciũ rũrũ rĩu mũtungatĩri aiga atĩ mũirĩtu ũyũ agĩkinya handũ hakinyĩte fulani nĩ agakorwo akĩrirĩria akona ndĩ ndateire mbaũ rĩu kĩrĩa ekaga rĩ wĩkoraga ciana iria ciarire nĩ cianyitirwo nĩ kĩndũ gĩtagwo trauma mena stress tondũ twaciarirwo nĩ guka handũ ha baba nake mũirĩtu akaiga ndahikirio nĩ baba handũ ha mwanake ũrĩa wahikirio so by the end of the day hau arori kũruruma rĩ nĩkĩona athuri aingĩ sorry to say nĩ marageria kũrĩa ikwa mũno na makageria gũteng'erera gũkũ kwa Kwiregeria nĩgetha magerie gũkenia kairĩtu karĩ no ndũngĩgĩtũrwo kĩrĩte ikua mĩaka nenda rundi ndũngĩgĩtũrwo kĩnyuĩte Kwiregeria mĩaka rundi so no gũgĩkinya akorwo mwanake mũnini ugire nĩ tabarĩro ya ũtukũ ĩno nĩ ũtukũ arĩa cararũka na ndũgetigĩre andũ arĩa matũthikĩrĩirie angĩkorwo mwanake ũyũ wĩna mayũ rĩ kuma kĩnji gĩkĩ kĩa mũirĩtu ũyũ nĩ egũthiĩ tũraũndi tũingaingĩ no guka rĩ ũcio wĩna mĩaka 56 nena ma stress make tondũ ndigwĩciria mũndũ ũcio ũkinyĩtie mĩaka 56 kĩaikarĩte ũguo so nĩ mũndũ ũitangĩte riri wake kana mayũ make kũndũ kũngĩ no rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ mũnogu nginya hakiri so nĩ mũndũ wa gacikundi kamwe akang'orota ona kana gaĩ kũiyũra hĩndĩ ĩno wathiĩ kũiyũhia thani rĩ agĩthiĩ kũiyũhia thani rĩ nake mũthenda rĩ kũu no nginya arĩ hang'anja mũthuri wa mĩaka 56 ararĩ kũ nĩ hena ciũria nyingĩ ararĩ kũ mũirĩtu ena 24 nĩ hĩndĩ time yake ĩrakinya nĩ hĩndĩ arĩkia college nĩ hĩndĩ anjia tũwĩra nĩ hĩndĩ arenda mũtu no ũyũ wa 56 rĩ where was him na ararĩ kũ mĩaka ĩyo yothe tondũ nĩ haroneka hena ciũria makĩria ya nja nĩguo tondũ ararĩ kũ ona kairĩtu harĩa gagĩkũra nako kairĩtu kamwenda hihi nĩ indo tondũ he maũndũ matũmaga twendane na kũringana nĩkĩ ũrarora hĩndĩ tũkwaragia na mũhunjia tũtanagĩũka haha tũkaiga hihi destiny nĩ mũndũ ũngĩona hihi ũyũ nĩwe kũnginyia harĩa ndĩrenda gũkinya nĩguo nake mũirĩtu rĩ nake toguo tũkwĩragwo rĩ nake nĩ akĩona hihi ena prado rĩ
ukira gakira mwana ke we muithikire okendithio ke ngari ri ni mwathani atuta from glory to the other glory akona ando ani haritu akona mundu wa 56 atisinda ni arugite ngerwa ukira handu ha eguthie kahora koguo na uhoro wa gwitu gweterera maundu mathio ria magirire no maratutuma tuingire kuria mundu wa 56 tondu kuria arariku iyo na muiritu ona ko hau e muiritu ri na ukakuria mundu wa 56 ri no iyo yuria mwana kio yuri wa 56 ri arakinya 40 oke 45 oke 50 oke 56 ri ndarai na andu angi tondu hata kuingira handu hangi ningi ukwanjia kuona cira ukore na twana na hau niguo no tutiguga ni muru no ciuria ni nyingi ukira aja wa riu tondu ngwiciria kiuria giki kirugamirire andu aingi mena ciuria ta icio na turari uhoro wa age difference riu gwenda mo advice ciana citu tondu ikireka riri ngi nitukwaria uhoro murikarikiru wa sugar mami na sugar daddy no tha ici tareke turia atiriri mwiritu uyu difference ino ya miaka 24 56 ndaigwe inyuothe mwoiga mutirenda kumukania kumwira ni atete mbao na ntiriguo ndoiga ona ndigereti kuga uguo ona tungatiri matinoiga uguo no maroiga ati hena ciuria nyingi gukira nja tondu miaka 24 kairitu gaka ngwiciria ni gacua wega nikawanga jabere mutungatiri iga ona ngi unura maingi no yunurire igima kanona ria kuyura ina moko citikire njira mwiretu igite thani wega ihurirwo ri citekera murango-ini na okay fine turi hau ri tukiari horo wa age difference to mutungatiri ni gwenda wa advice me youth ni njui mutungatiri wa advice me youth ri amane maundu maria mataragio na kio itagwo kwiregeria na ni utuku na he muciari hihi wi haria wire mu youth atiriri arabatara kurora miaka ta igana mundu uri afatie kuhikia we muiretu kana mwanake mundu uri afatie kuhikia mafatie kwa matiganite rafuri na miaka igana nigetha tuhuthire kiuria giki kia 56 na 24 okay uri ngenda kugania atiriri he kindu twitaga principles cia ugikuyu kana unduire witu yes unduire witu taru I remember he mutumia ungi watwarirwo mutumia ni muriu amuroririo gukiuga ona ndikire na riri ukiro wandehera so he maundu ona we ni uraigua ni ta watuika kiriga thiina wa itu kiriga yes no wende gutura wonanagiririo yani andu maiga yani ugatuika ni topic ya itura tukiambiriria wewe muiritu wewe mwana keri no wende gutuika ati we ni talk of the day thiini wa itura gutiri mundu ngienda kindu ta kiu secondly hindi no ya politics Kenya bejoke politics niguo andu othe mendaga njamba njithi ona we ongedo njamba njithi yes ona ngai endagwo njamba njithi andu mangiaga speaker niguo yes mangimukuwira so mundu wothe endaga njamba njithi yes nigetha ke ati atumike handu niguo mundu urakwenda ri kana urathi kuhikia wambe wiurie ciuria icio ithatu nigukwenda arakwenda mwake mucii arakwenda akuhuthire urui kana arakwenda tondu uria wi mwega nwanyita tondu riu andu aingi ni kuwisto marawisto na ungikama thabu tondu no tukiri othino wikoraga tuko tu uguo nguthirite gacuria bagi ri taru ni ndoka na kabagi ka black tondu nguo yakwa ni match na kabagi ka black nekira nguo ya red ri gwetha kabagi ka red citwarane na turana yes niguo so riu nie ni kumatch dramachi no jejie mundu ucio nathi kuhikia no agucenjie na situation nwanyita riu andu aingi hau niho tutereire mbao urendana na mundu no arakwenda ni undu wa ihinda riu muthuri ukianjiririe atiri murata wakwa oyanite na kairitu ka miaka 22 na kairitu ka budi uria gwakinyire tugikorofocana ngikoria getagwo Wanjiru Shiro mundu ucio ni araraga gwaku njirasa tondu ni sugar daddy uri ndathi kuga nake muthuri ucio nake ngikiuko counseling akijira riu no amenya ucio ni wakundwara thabari nona riu kwi mundu uragukua nigetha kuhuthire uru uhana ta suria bag uhana ta kindu ya kuhuthira tha icio ga season kau riu wewe mwanake we muiritu
menya nĩ kũrĩ kwendo na kũhũthĩrwo ũru. Andũ a politics ũguo ndaiga niĩ ta rĩu kũnjĩta atĩ ngahaice kĩrori atĩ ndĩmanĩrĩre rĩ hena ka problem na rĩu tuoe mahiga so mendaga njamba njĩthĩ nĩgetha meke atĩa macihũthĩre ũru ma stepping stone ya gũkinya harĩa ũkwendaga. So rĩu niĩ advice yakwa nĩ kũrĩ mwanake wakwa ndĩciarĩire na mũirĩtu wakwa ndĩciarĩire ũmenyerere nĩ kũthiĩte rũciũ rwĩ bata gũkĩra ũmũthĩ. Nyama ici tũrĩaga tũteng'eragĩrĩra chips na ngũkũ ũkũrĩa ũmũthĩ no rũciũ nĩ ũkenda gũikara thĩ wĩna ngũkũ ciĩna tũcui tiga kũrĩa chips na ngũkũ nĩ kaba ũngĩikara ũgakorwo na tũgũkũ twaku ũgakorwo wĩna tũcui. Mũtungatĩri rĩu rĩ tateithia mũyuthi ũyũ age difference hii inaleta shida sana tondũ inyuĩ mũragĩkorwo anyway. Ni wa mbere no njuge wa mbere mũndũ kinyĩtie mĩaka 18 tutikae kuna watho wa bũrũri kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere na arabu mũndũ mature umenyete ũrĩkĩtie cukuru agoka college tondũ no wega gũthoma nĩguo nĩ kuoneka mũndũ ũrĩa wagĩrĩire ũgakĩrora andũ akiuga atĩrĩrĩ atĩ ndahikio ndĩna 19 ona ndũ ũrarĩkia cukuru ndũĩ mũndũ mwega na mũru nĩ atĩa rĩu he handũ mũndũ amachuaga tondũ mũndũ wĩna mĩaka kuma 23 24 25 at least we mature no amenya no difference itu it is power to make decision how no mundu onanagia ni mundu mugi to ni amenya gutua matua kamenya mundu mwega na mundu muru na njuge mundu munini ndigwire miri mahikanagia na Joseph wari muthuri Joseph wari miri waciaite Jesu na ni Ngai enda utuonia muhiano oete kaitu virgin na mwanake wa propose kuhikia mwiritu uriku riu ici ingĩ style ri haya rora mundu ta Rebecca Isaka ni akinyia miaka ndungata ya mũrũto Ibrahim ya atumu igacariria Isaka ki mutumia aroranio o age iro akuhanĩrĩria riu ri maundu maya mangĩ makuga ati ndacaria mundu ina miaka 50 no njuge no korwe mukuru gukira tondu wa mbere no na ringi iritu machiwa haraka koguo mwana kene wako na miaka kadhaa nigetha mahote kunyitana na muiritu tondu muiritu ringi wata kuona kaitu kanina ni koge muno njuge no agikoe na tumiaka no yakira 10 umenye handu ha Ngai atangi intervene yakira 10 mwendo waku difference igikira 10 koguo uraiga mwanake akorwe mukuru na nigidaga akure makiria ma 10 kana makone age imwe no riu wakira 10 uguo age difference yo nigarehe kathina tondu riu niho turaiga atiriri uwe na 75 uwe na 40 tondu ni akinya 20 yakinya 15 ona wiki ri he kindu kageria kuhumbagira miaka-inĩ yaku ya thutha gikareba kuhumbirika na koguo mwanake na muiritu urenda kuhikania age andu maiga it's just a number na nikiona turagia wira munene muno wa kwigemia nigetha tugerie ukabaye kwiyunura ati mundu uri ukigeria kuburuta makeup iria ona mwita muthene ukira muthene thoguo na undu ucio ni uhithagwo ni andu muno ngwire muhunjia ta riu tutanoima hau mutungatiri na turorete guthie breaking muthuri warehe thina muno ha aroiga atiriri ati ni ndakimuthikiriria na ndamuigua but now how ona ingimunyo na katapira ndingehera eka mwedo akau kanini riu ri ngwenda tuikirie nigetha tugicokereria ri to riu ri okay no nyende ko ni andika details ni kuga hau heka mwedo kanini ithe tiingira sugar daddy na sugar mami ndukireke tuikirie na mutungatiri tukiumira oiga ati Mary ari virgin we mwire turenda kuhika boy we virgin we mwire turenda kuhika we virgin ni guturaga virgin kataba tuikirie hanini wicokereria tumenya kana ni guturaga virgin no nyandike hau kithi hara Muthingi TV ro nyandikire hau go Facebook live kana nyandikire hara ha YouTube ujire kana ni guturaga virgin mwire turenda kuhika wewe virgin kataba tuikirie ro hanini tugicokereria tuthie na mbere na direct tabariri ni akwiregeria gukwari kwa Muthingi TV arikio kiumo gia utherema na nituthiete wega makwa maritwa ni Njuguna wa Ngugi reke tuikirie o hanini